gũkũria atĩrĩrĩ, Ehe. kana mũthuri waku no ahe? Ah? Yani yani waga ũndũ ũngĩ wa gwĩciria nyũmba wa kirongo wona ũke ũnjĩre matũgũ ta mau. Wanjoika ndauga atĩ nĩ ndiakũria. Wandĩra nĩ ndanyita. Wanjũria kana mũthuri wakwa no akũhe. Ĩ nĩ akĩriguo ndoria. Wauma wĩkĩrĩte nguo cia toro ũke ũnjĩre mũthuri wakwa akũhe. Oke akũhe ke ngwĩtĩre. Kai kai gwĩ atumia matarĩ Ke tha. ngwĩtĩre. Ithanjoi. Ithanjoi. Nĩkĩ nĩ nyama? He, ũka na gũkũ nĩ ũkũmenya kana nĩ ũcũrũ. Ndoria na ngoro theru na ngoria ndĩnyihĩtie Ĩĩ. kana no ũhe. Niĩ no ngũhe. Did you know that land is one of the investments whose value keeps on appreciating? And this makes it one of the best forms of investment. That's why Mia Kwa Mia helps you in finding a suitable land to invest in. The Rumuruti Prime project is located at Posta along Rumuruti Maralal Highway, 25 minutes from Rumuruti town, which is the headquarters of Laikipia County, and only 300 meters from the tarmac. It is neighboring Laikipia North Technical and Vocational College and next to the proposed site of Laikipia High Court. Water and electricity is on site and both primary and secondary schools are near. The land is suitable for farming and 100 by 100 goes for 100,000 with a ready title deed. We have daily site visits at a facilitation fee of 1,000 bob. Contact us on WhatsApp or call us on 0741 100 100 or visit our offices at Waumini House, Westlands, Nairobi. Mia kwa mia, shamba na title. Ah, Wanjoi. Yo. Njĩra mũrata. Ũhoro. Mwega. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, Ehe. kana mũthuri waku no ahe? Ah? Yani yani waga ũndũ ũngĩ wa gwĩciria nyũmba wa kirongo wona ũke ũnjĩre matũgũ ta mau. Wanjoika ndauga atĩ nĩ ndiakũria. Wandĩra nĩ ndanyita. Wanjũria kana mũthuri wakwa no akũhe. Ĩ nĩ akĩriguo ndoria. Wauma wĩkĩrĩte nguo cia toro ũke ũnjĩre mũthuri wakwa akũhe. Wanjoiri mũkoragwo na maũndũ maingĩ. Eh, ti maũndũ. Tiga Atumia- njũria ndakũria kana mũthuri waku no ahe. Atumia nĩ twamũmenyerire. Waikara nyũmba ũguo wona ũmũthĩ ndirathiĩ wĩra ngũtinda gũkũ. Wona ndũrĩ ona mathaa ma kũheo, wona ũke ũnjĩre ũheo. Ũmũthĩ ndũrakĩheo, okorwo nĩ ũheagwo rĩrĩa rĩngĩ. Ndĩkuo mũthĩ na ndaragĩkũhe. Rĩu Wanjoi rĩ, atumia nĩ nĩ gũteithania Eh, nĩ mateithanagia. tũteithanagĩria ciama-inĩ no ti harĩ athuri. Aca, rĩngĩ ona ndũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra. Nĩ ndĩrathikĩrĩria. Nona gũtirĩ mũndũ ũngĩ broti. Nĩwe Eh. twacemania nawe. No Nĩo ndakũria atĩrĩrĩ. Ndakwĩra atumia ta maka nĩ gũteithania. Na angĩkorwo ndũngĩnjiguĩra tha rĩ, Ngũiguĩra tha cia. niĩ kana itarĩ mũndũ. Niĩ ndirĩ mũndũ. Wĩ mũndũ he mũthuri wakwa kana nĩ ũthiĩ wethe waku? Ĩhĩ, niĩ anjũ tiga kũrũgagĩrĩra maũndũ. Ti kũrũgagĩrĩra. Ndakũria atĩrĩrĩ, amba amba ũthikĩrie. Niĩ ndĩ mũndũ. Wĩ mũndũ. Koguo nĩkĩo ndakũria atĩrĩ, mũthuri waku no ahe. Ndangĩkũhe niĩ ndĩho. No okorwo nĩ mũheanaga rĩrĩa rĩngĩ nĩ ngũmũria thaa ici wĩ haha ndĩmũrie. Oke akũhe ke ngwĩtĩre. Kai kai Ke gwĩ atumia matarĩ Ke tha. ngwĩtĩre. Ithanjoi. Ithanjoi. Nĩkĩ nĩ nyama? He, ũka na gũkũ nĩ ũkũmenya kana nĩ ũcũrũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ nĩ atĩa mai waibu wakĩnjĩta na hinya ũguo? Nĩ Ĩĩ, ũkũmenya. Wanjoi. Ĩĩ nĩ kwega mũno ũhoro waku. Kwega. Ĩĩ. Ĩ geithaniai na mũheane. Ĩĩ. Ngwendaga gũkũria atĩrĩ ithe wa Joy, Eh. kana no ũhe. Ĩ, Eh? nĩ ũkũmũhe. Ũgũkĩnjĩtĩria haha mbere yake. Ĩtanĩriai ũmũthĩ ona ndirathiĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ta cokera rĩngĩ. Nĩ kũria ndoria atĩrĩrĩ, kana no ũhe tondũ ndoria mũtumia waku rĩu ang'ambĩrĩire na ndamwĩra atumia nĩ kũiguanĩra tha. Ĩĩ. Ndamwĩra kana mũthuri wake no ahe. Ĩĩ. Rĩu nĩ waigua ũrĩa aragwĩta na kayũ Ĩĩ. agwĩtagia nginya agakũgambĩrĩra atĩ ũke ũhe. Ĩĩ, Niĩ nĩakũhe. nĩkĩo ndĩroria na ngoro theru na ngoria ndĩnyihĩtie Ĩĩ. kana no ũhe. Niĩ no ngũhe. Eh? Ĩĩ, tondũ no igue nĩ iga wega atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atumia nĩ gũteithania. Tũteithanie Ĩĩ, ũmũhe. nĩ kũiguanĩra tha. Thabarĩ ĩno ndĩkwenda rĩrĩ, andũ matarateitha. Kĩheanei na mũheanĩre haha. Nĩ thĩ ndweyaria waiga waiga nĩ Niĩ ta mũrenda maka ndeyaria na tũikaraga mburoti ĩmwe. Mũikaraga Angĩnyitwo nĩ thĩna ngamũteithia. Ti wa athuri. Atĩrĩrĩ. Athuri ndũrĩ wandeithia. Na makareke ahe kũringana na ũrĩa ũkoragwo wĩ mũgũrũki na pang'ang'a ciaku noguo mĩtugo yaku ũkoragwo ho ũhana wa kanyugĩ we we na caitani mũrĩ a nyina ũmwe. Ona twĩ mahatha. Ĩĩ. Ĩĩ, twĩ mahatha na Kũringana- caitani. kũringana na tũkũtũkũ Ĩĩ, ciaku twĩ mahatha. Na makaka- Mũtũire mũheanaga. nĩ ngũkũhe. Ĩĩ, mũtũire mũheanaga itarĩ kuo. Kira nyama cicaio. Ĩĩ, heanai haha. Ĩĩ, Heanai, kiria kanua. ndirauma haha. Mũheane. Atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ weka wega kwanja weka wega weyaria eha. Ndĩ haha na Eha. ndirathiĩ. Rĩu rĩ ũkwenda ngũhere gũkũ gwaku weka twambate gwaku. Njũragai. Ĩĩ, Njũragai. maũndũ maya nĩ gũteithania twambate. Teithaniai. Tondũ tũrarĩrĩria kĩ Eh? niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Eh. kana no ũhe advice. Nĩ advice. Nĩ advice tondũ wa rĩrĩ niĩ ithe wa Joy ngũrorete ngona wĩ mũthuri wĩ gĩtĩo Nĩguo. tondũ mũthuri wakwa rĩ e maĩ mahiũ Nĩguo. na tamaka ngari nĩ ĩhoreire kũu. Oh. Rĩu yahorera kũu rĩu niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ nduthi kana nĩ mũndũ tũgũtũma ĩ rĩu tũhũranĩire thimũ nginya thimũ nĩ ĩhorire rĩu ndageria kũrora mburoti-inĩ ma ndona we nowe ũngĩhe kĩ advice rĩu Waconoka ndĩrakũria tani. Waconoka. Niĩ mũcene. Amba ũtige, niĩ njonokete. Niĩ ndĩraigua. Ta maka nĩ sorry. Mũtige na Atĩrĩrĩ. gĩconoko tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩrenda ũmũndeithie ũrĩa mũthuri wakwa angĩona ũteithio Ĩĩ. ndiĩ kana hena mũndũ wĩ hau kũu gũkuhĩ Ĩĩ. angĩmũtwarĩra toolbox. Ĩĩ. Hũrĩra hũrĩra ũrĩa. Atĩrĩrĩ. Hũrĩra kĩ hũrĩra ũrĩa. Etagwo Tũhũrĩre Kĩnyua. Kĩnyua, Kĩnyua. Advice ĩrĩa ngũkũhe nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kĩnyua witũ rĩ aikaraga hau maĩ mahiũ. Oi, mwathani. E maĩ mahiũ harĩa rũgongo-inĩ ya gũthiĩ na Naroko kana harĩa Rongono. Hau tũhiga-inĩ. E haha kĩanda, e hau kĩanda. Tũgũgĩka ũguo rĩ, Ĩĩ. reke ngũhe. Thiĩ nyũmba ndĩmũhe. Kai, na ũyũ mũcene atumia nĩ Tamaka nĩ ũgakua nĩ mũcene. Tamaka nĩ nĩ njĩra ya mũtumia wakwa atĩrĩrĩ. Ingĩkana thiĩ igũrũ ndĩmũkore kuo nĩ ngamenya ti kuo. Rĩu ũramenya nĩ ka mũtumia ũcio waku angĩakĩhũrĩra haha ni Tamaka ona kaba niĩ ona nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie he ahe mũtumia ũyũ. ke ngwĩkĩrĩre namba yake tondũ Eh? thimũ ona tũhũranĩire nĩ ĩhorire. Nĩ yaku ihorire. Yakwa nĩ ĩhorire tondũ tũhũranĩire rĩu ũramenya ndĩrenda kũmũteithia. Ĩĩ. Ke. Rĩu rĩ ndĩmũhũrĩre. Ũmũhũrĩre na ũhũrĩre ũcio. Ndĩmũtũmĩre mũndũ hau. Ĩĩ. Na Ĩĩ. okorwo nĩ mekũhota rĩ Eh. mamũhe ona kĩraro na harĩa angĩũke rũciũ. Oh. Ĩĩ. Na rĩu toolbox ĩnayo. Ndarĩ gũgĩtũma ũcio ũratũma. Oh. Niĩ tamaka ndacokia ngatho. Ĩĩ. Njoketie ngatho tondũ korwo nduma kũ niĩ ndiũĩ ingĩaruta ũteithio kũ. Hĩndĩ ĩngĩ rĩ Mm. ũkera mũthuri agĩthiĩ thabarĩ na ngari agathiĩ na thege na thege Ĩĩ. tondũ rĩu ngari nĩ yendaga ĩngĩthũka handũ rĩ Mm. mũthuri mwega nĩ ũrĩa wĩingagĩra ru Rungu. rungu agagĩthegetha wega akarora nĩ haraita kĩ Ũiro. wĩiro akeka atĩa Akahinga. akahinga okorwo ti ũguo rĩ nĩ akue thuba Thubana. nĩwanyita Ĩĩ. thubana rĩ na hendaga mũthuri rĩ nĩ Mm. kũrĩ makuaga tũnini Ĩĩ. na nĩ kũrĩ makuaga gĩthubana kĩne Wamenya nĩ gũkĩringana na rori. Ĩĩ, kũringana na rori ũrĩa ĩigana. Ĩĩ. Rĩu tokorwo rĩu ndiramenya rĩu rĩ gaka gathubana nĩ kanini kana nĩ ekwenda gĩkĩ kĩnene nĩ athiaga na rori. Ĩĩ, athiaga na kĩrori gĩkĩ kĩnene. Ĩĩ nĩma nĩ rori, nĩ rori. Rĩu rĩ tũgĩka ũguo rĩ ũmũ advice agũre thubana ĩrĩa ndai. Niĩ ona ndĩramwĩrĩte. Nĩgetha rĩrĩ rĩu rori nĩ yendaga rĩrĩ. Nĩgetha akahota gwĩka atĩa? Kũhingũra okorwo nĩ kũgũrũ agace Agacenjia. nĩwanyita tondũ rĩu ta marori nĩ mathũkangaga kau maĩ nĩ tuge maĩ mahiũ Ĩĩ. makĩambata rĩ ti marori maingĩ mahotaga kwambata kwanja irĩma ti arũme aingĩ mahotaga kwambatia. Na nĩwona nĩ ngwĩrire wĩna advice we. Nona Nĩ ngwĩrire nĩkĩo ngũgwethaga ũhe advice. kũringana na mwambatĩre arũme aingĩ mahotaga tũmĩikũrũko. Tũmĩikũrũko nĩtuo mahotaga no mĩambatĩre arũme aingĩ matihotaga. Ngari ĩyo na rĩngĩ ĩkinyaga rĩu hau kamwambato ka maĩ mahiũ ĩgaita. Rĩu rĩngĩ ona wĩiro tũgũthiĩ tũkore wĩiro. Hau. Ndũkaigue wĩna thĩna nĩ ngũmũhũrĩra. Sawa. No agĩkuage thubana ndai. Nĩ ngũmwĩra. Ĩĩ. Kamaka nĩ wandeithia. Ĩĩ rĩu ona ngũmũhũrĩra ũrĩ o haha. Sawa. Ĩĩ. Ĩĩ harũ. Ĩĩ rĩu nĩ mũthuri mũrahota kwerwo atĩa? Ĩĩ nĩ ithe wa Joy. Ĩĩ nĩ nderwo kwambata kamwambato hau atĩ waita. Nĩ ĩitĩte mũno ngari ĩyo. Tatarĩria wega wĩ maĩ mahiũ hau kamwambato-inĩ. Nĩ ithũkagĩra nyingĩ hau. He mũndũ ũgũkũhe wĩtagwo Kĩnyua. Ĩĩ akũrehere toolbox hau. Ĩĩ ona nĩguo ndĩrera mũtumia waku atĩrĩrĩ haha. Ndũkuage nyamũ nyamũ ĩrahota gũkinyĩria harĩa hokorwo nĩ kũgũrũ ũkoha. Okorwo nĩ ta hau haraita ũkahota gũthinga. Nĩ wanyita? Ndũgĩkuĩire? Ah, rĩu thĩna ũgĩũkĩire hau no ndũgakĩigue wĩna thĩna nĩ tũgũgũteithia. Ĩĩ nĩ ngũkũhe namba ũcio ya kĩnyua. Ĩĩ agĩũke agũthondekere. Sawa sawa. Ĩĩ arauga ĩitĩire o hau. Nĩ sawa, we ambata. Sawa, nĩ thengiũ. Ĩĩ ambata. Na mũgĩe na ũtukũ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ thengiũ. Ĩĩ nĩ thengiũ. Ĩĩ. Nĩ sawa. One. Tuonane rũciũ. Nĩguo. Na ithe ndiakũhe. Ĩĩ nĩ wahe.